Kũrĩ na mbu mĩtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩaki ya ithaka na ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa ĩrahĩa nĩ wa Menengai kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa nĩ wa mũigana wa eka 14,000. In this particular forest, which is barely 6,000 hectares, we have a plantation area of about 600 hectares, which is highly vulnerable. And the biggest challenge is that this forest borders a built-up area, the Milimani area. In case of escape of fire from the forest to the built-up area, then it can cause serious damage. Mũtitũ ũyũ ũcinĩtwo na gĩkĩro kĩnene na maobitha a mĩtitũ makoretwo na gĩbarũa kĩritũ makĩgeria kũhoria mwaki ũrĩa ona ihinda-inĩ rĩrĩ mwena ũmwe waguo no ũrathiĩ na mbere kũhĩa. The current fire situation is basically alarming. Our current fire danger rating is at the extreme, which is maximum, and at the red, which means that most of our forests are now vulnerable to fires. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ mĩtitũ ĩtano ĩrĩa nĩ Menengai kaunti-inĩ ya Naikuru, Kirisia kaunti-inĩ ya Samburu, mũtitũ wa Aberdare rwere-inĩ rwa Mount Kenya na wa Eburu o kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo ĩcinĩtwo na maobitha a rũhonge rũrũ moigĩte mĩtitũ ĩyo nĩyo ihumo inene cia ũtambia wa maĩ. Almost all our water towers. We have a huge fire that we have just been able to suppress with the help of the community, our rangers, our forestry officers, including even these visitors. Eka 2,500 nĩcio cianangĩtwo mĩtitũ ĩyo yothe ĩturanĩirwo, ũndũ ũrĩa wambĩtie kũhe maobitha aya wagagu makiuga ũcio nĩ ũgwati mũnene rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera na ng'aragu. The government of Kenya has been trying to ensure that a lot of afforestation programs are actually put across the country so that we can actually increase our forest cover. And if we are actually talking about an average of, for example, about 1,000 hectares being destroyed within a week or 2 weeks, then you can imagine if this thing continues for the next 1 or 2 months, then we are actually going to lose our forest and we are going to lose our canes that we have actually gained for the last many years that we have actually been trying to do afforestation in this country. We want this particular time, be very careful when you are burning your farm, preparing your farm, because the fire season has been declared in Nakuru County. A farmer is not allowed to use fire to prepare the farm, particularly when it's... Hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mĩtitũ ĩyo yanangĩtwo nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe mũtitũ-inĩ wa Menengai akĩhithũkio arĩ na kĩbiriti kĩrĩa kĩrecirĩrio nĩ gĩa gũtabania waganu wa gũcina mĩtitũ. Arrested one person that was found with a matchbox within the vicinity of the fire, and he was alone, and that person will be presented before the police for prosecution, because we highly suspect this is the person who set this fire that we have just been able to suppress. Most of the fires are actually caused by human factors, people who interact with the forest in one way or another. Kamĩtĩ ĩrĩa yacagũrĩtwo nĩ thirikari gũthũrima wanangi wa mĩtitũ hamwe na maobitha a rũhonge rwa KFS nĩo manyitanĩire gũthũrima mĩtitũ ĩyo ũrĩa yanangĩtwo. Waganu ũcio ũtabanĩtio rĩrĩ gũkoretwo na kambeni ya kũhinyĩrĩria Kenya mekĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ kuona Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahinyĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri gũkorwo ĩkinyanĩirie ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1 gũkinyĩria mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.